na ngugeithia Esther Wangeci. Karo ni uriko? Karo Katru na Miracle Baby. Nice. Tukigeithia mam, tukigeithia daddy. Nego gaithia baba, ejira tutagwa macaria na mami. Kana maitu Jerry. Na nĩ thengio nĩ kũnjĩta rĩngĩ. Twakena mũno makĩria nĩ tũramĩona twagwĩta mũthenya wa rũciũ no ũgoka nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe nĩ makira na twakena mũno na nĩ wega mũno mũthenya ũmũthĩ wĩiguire ndatigia ndagĩka ithano amenya nĩ ũkũnjĩtĩkia amenya ndũngĩ amenyire ndingĩmũhũthĩra amenya kũmĩruria papa kau nĩ kana kogĩ twana tũrĩa tũgĩthi kamwe no cio wĩna andũ mangĩkũgeithania hihi maroria atĩrĩrĩ Facebook ĩthaga atĩa? Ndirĩ Facebook. Ũkorwo Facebook is for Karango. You know, you understand. Oh, okay. Facebook is for kina Karango. All right. No, but then you go. Aya. Ni ndira uga. Aya. Umesema aje? Karango. It is for Karango and his dreams now. Karango. Atriza. Ate oikoro TikTok. Queen Star Wanjiru. Queen Star. Queen Star. Oh, not Queen Esther. Yeah. Queen Star, okay. Okay. Na nĩ ngugeithia Jerry. Jerry uriko? Ruth Jerry ni mũrata wakwa na Jomba na Anthony. Nice. Tunageithia Jeff. Na mwena wake hau. Thank you, mwana twakena mwana twashokia gather Queen Esther. We love you so much and turamia twagwita next time but no ugoka. Thank you no githii wega. Asante tena sana. Karibu. Thank you muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni tukwendete muno na tugagutira ni tucokagia gatho cia mwanya muno makiria hingo ciothe na ni tukwiraga we love you each and every day na nigetha ugakorwo kinyita uguo na muthenya wa muthii kwete na mundu witagwo Queen Esther na twina kabuda no akiririkana winago maundu maria kwionera umuthenya tutira batara thanda family kakwira maundu maria tuonagio ha ndira kwamba jigwe kana badi ito handu ya setuka kana ni ya setura nika tukao tukimurehe in style. Wacha kwanza nisikie band kidogo na muthakire kanyamu karega kwa kama wa kautururu no gabagia na ni uhithaga takakabia ringi kenagia tawana tatakai rubarurana na George Wanjiru no rugambaga uguo na rwimbo rwa George Wanjiru rugambaga uguo uriko ndimenyaga nĩ ũrĩkũ no George Wanjiru nĩ arĩ kanyamu kagambaga uguo boaga nina tathaka wĩiguaga kũingĩrana boaga ine wa boaga Chokaigwe ya kwendete Ganga tawana akwendete aya kwadia nina by the way kai ujiwa gatare kinya kitu by the way sijui mbona inapenda hiyo kitu ninyendete kanyimbo kau muno adaka ibire roboru ni rwa George Wanjiru ono gikire roboru ule nikarika nyambo kau gato na pipi soro reke agwira tondu ithari akuginya ritirira kinya ria gucangamuka hali cio gatutwaragira mundu haria mutwaraga cai umuthi ndanagera andu au ono ria ajikia ritho tandehera mundu wetagwo Kabuda mwena indo turahera indo baba tumure in style Kabuda no areho na rwa samuke nuthia no arareho na tukarehe wega tukarehe ndurikara ugurehe in style Kabuda na konego kire ngai yoke ukinyire setini karibu dadi how are you kai ugigutha ringi we yuka geithie makijuka kugeithio sisi sitagwo ngeithi ndito na wewe sitagwo ngeithi ndito kada kumonyora guo kaya haya tageithania iringi sitagwo ngeithi ndito teke tuigwe nisikana icio na mak George nyora hocia guoko einya kira itatu kira yoka nyita ndonyite Kabuda riba bere ahora 1 2 3 kai dikwe kaswe no rig twende tena sana karibu Kabuda tikaona la kadansa gai ai mombi waito yo gairia nyonaga ndokangu bolera meria mangoreno tondu ningeragia gugutungatira no indi ngaremwo
Yoho amwe mehia makaingira gakora ihereria na tondo emwaga Ngai njiguĩraga tiga koiranga yende mwana waku yende waku niwe wanyombire ndũkahirĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigue mathaithana mangoro ĩno yakwa etagwo kabla ocio karonga mũikare na kamera rĩndĩ ũrĩ athiaga ota kũmũgĩra ũkũ ankule maitho makwa namo nĩmeroragĩra maũndũ tendete ngakora ndĩ mwĩhia wageria kũnyonia njĩra ciaku Ngai niĩ ndingĩciona nĩ ũndũ wa ũtumumu na ndakũhoya ũhingũre maitho na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩraga tiga kũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku ndĩ waku niwe wanyũmbire ndũkahirĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigue mathaithana na ngoro ĩno yakwa etagwo kabuda mwena indo tũgũkinya cia kĩnũthia nĩ mũkuona ũrĩa mũkuona Kategerera yeho kodogo na heho by extukusa matũ mendaga tũi wende tũirio ithuge moko makenda tũ gutie indo iria njũru magũrũ mendaga gũthio wagani-inĩ Ngai ndo aciarirwo nĩ ndaciarirwo Ngai ndombirwo no nĩ niĩ wombire na kondo mwega Ngai njiguĩraga tiga kũira ngoro ndĩ mwana waku ndĩ waku niwe wanyũmbire ndũkahirĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigue mathaithana mangoro ĩno yakwa cheza kabuda okana otaitura iringanere nineve iria wamatumanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra oi wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra oi wathani ũkĩmahonokia Ngai baba ana mũndũ tiganĩirio agũthaitha Ngai wakwa njokia waku na gĩkeno njiguĩraga oi njokia waku na gĩkeno njiguĩraga oi njokia waku na gĩkeno ankule wewe kikuba sione zionyandaga rĩu ni njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa na conorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire njiguĩraga oi ũninĩre kĩgirĩko njiguĩraga oi ũninĩre kĩgirĩko rĩrĩa warĩ mwerũ wahenagio ta mũcere
agwitwo madamu cia Kinyururi tukuoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuoya Ngai nigetha tuweo munyaka Ngai nigetha ndeithio tuĩke wakwa umuoya rĩngĩ nigetha njoĩ tũikaranie umuoya Ngai nigetha tuweo munyaka umuoya Ngai nigetha tuweo munyaka Mwerire wa Kambera turie maru ĩrangĩũkĩra wa Kambera we mine umo na miguu Ngai nigetha njoĩ ũtuĩke wakwa umuoya rĩngĩ nigetha njoĩ tũikaranie tukuoya Ngai nigetha tuweo munyaka tukuoya Ngai nigetha tuweo gerageria kwayo tũinũke ndigatanaingĩra tikoega iga meciria nĩkũgũrũka munyaka waku Ngai nĩoĩ aciaria kwanaku nĩgũigĩrĩ mahĩtanagĩria mũhaka o mũgũnda waka wanyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ o mũgũnda waka wanyĩrĩ matũirie macira igoti-inĩ Ngai baba usikuja show hapa kũrĩa ũngĩtũmĩra wa kuuma ndingĩenda ndeto ikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ thakame citonara nĩ cianda-inĩ maitho-inĩ maku nĩnyonaga oro ĩkĩhũrana niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa oro ĩkĩhũrana niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa mimi ni mubaya simu Zida Godas Ukavito ne atigeta mogamba agatigera rume gwito matikana ikania moranga ni ora na gyoru nesoso mami wanywa iketio nenda die atoraragia uru wake atageria nekehuti akiona gatutigane atageria nekehuti akiona ayo iko Iwatone urivare Ingera ngoro Undo kahia mwe Wagane ko imagini Iwatone urivare Ingera ngoro Undo kahia mwe Wagane ko imagini Enya were awambea Ihoge kare angoko Notere adena ya wanda nawe ongenyo tora Etahutia kereru Ohutia johero Wahutia jaka monya Nyoko imajiti Hivi nitaanguka haki Aka kalikuja hapa show Tumaga Yejita maigari Ohate wanda kuwanda wanda mberi Wane tumaga Yejita maigari Ohate wanda kuwanda mberi
gikari nguko yotere andena ya ndona ngenyotora ahutia kireru tohutie njohero wahutia jagata monya dinyo engo mwania vena moinge wakwana vare vitano gae anyana ore kainaina anienda mwana kawananda anyana ore kainaina anienda mwana kawananda Oigei, nipewe kitu kwanza. Kabuda. Unaona sio sasa. Kiona hivi. Ole muthenya wa juma ndathirie ndemoikie imutware gwitũ mũgoiri kamwonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ mũgoiri kamwonanie na cirũ Unajua unaona nakushinda. Odie. Odie. Ole muthenya wa kiumia ina wajaisi nĩ akinyĩire aiga kwenda rũracio anakua mwana aiga kwenda rũracio anakua mwana Pia utawezana. Wacha tu nikupeleke. Kegusia anekothie gukoma na kĩonde kegusia anekothie gukoma oi mwendo ririkana ando itu nawe okagironi nĩguo tũinũkanie nawe mwendo wakwa wandiga utajugeiria ũhoro mwendo wakwa nĩnjũĩ ndimaĩtia maku imaĩtia mando arĩa ũratũma kũrĩ niĩ wamatũma kũrĩ niĩ matiakinyagia marũa manjagĩrĩria kũnjĩra atĩ ũrĩa we wĩ mũũru akiugaga nyũmba citũ nĩcitingĩcia rũthirũ na irio cia hwaĩ-inĩ twarĩaga ngũnja matũ nĩkĩo mwendo akĩendaga ũkagĩcagi ikwanyu igacemanie nawe yambĩrĩrie kũrĩra nayo raia yũragie agĩkana ndagũrũkie maĩndia njoĩ nĩ wandiga maĩndia njoĩ nĩ wandiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka ona niĩ njoĩ igakwenda ona niĩ njoĩ igakwenda gĩa biũ maĩndia njoĩ nĩ wandiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka maĩndia njoĩ nĩ wandiga wandiga rũriĩ-inĩ ngĩtangĩka gĩa biũ Karoga de mwende mwikale mwende. Maundu maria mukwana guku. Todie baba. 1 2 nilikomata tondo atũramĩkĩra-inĩ abara nĩ ngari ĩrĩkũ etagĩrĩra waremirwo gũthiĩ ithoko mawe na ndũkĩrĩ kĩonje ũrĩ mũgima waremirwo nĩ gũthiĩ ithoko mawe na ndũkĩrĩ kĩonje ũrĩ mũgima
Hey, hey. Oh, the Nicky Otara dance. Oh, the Durato Kenya dancing. I don't see the Torakinya. I'm kidding. Watoroya wakera iko emorio etwa kigutoka guno anikinjira magironga igwa kenjeti atania njiri wanjira kana ni moko mangure magironga igwa kenjeti atania njiri wanjira kana ni moko matwetu Ai mama kabuda dance of the year. We are 2025. Kanyoni ke akagera nyumba na kanua agatire na kiugata kigiaku nawe ari na moko na maguru iti kwino no tindage okioya nawe ari na moko na maguru iti kwino no tindage okioya Shamara Shamara Whoa, get out! Yo paguera rosine que era patana que die kore mio gatigo toroe Onyite tanerenge tindo kaigueo ando que sono ko kiara aruive Onyite tanerenge tindo kaigueo ando que sono ko kiara aruive Nakuona sana kama from Marago, nakuona sana from my king Jockey, Julia Wanda, unasema moto, Nyandara Trusa, thank you so much. Just see how are you doing, Marwana Ivasha. Maina Wana, Yuki, how are you doing? Otindaga gwa karo vota erio rumwe wanywa wari okambia kwiyatira andu okiugaga thoguo aria ri mutongu muno utonga wa thoguo ti utonga waku we okiugaga thoguo aria ri mutongu muno utonga wa thoguo ti utonga waku we Ai, Kabuda. ikoi Tuanda sana tango Kabuda mwenaida on the way. Amugunda ine kama hoa Wina nyani ciarera ine Nio kwana reira thekandera Saririkana mwendo wakwa Amugunda ine kama hoa Taran tatam. Wina nyani ciarera ine Nio kwana reira thekandera Naririkana mwendo wakwa Kabuda. Naida. Enoka kurata Indai mare cia kuraya Maithori mare anarera Murata ni masoke kiongo Enoka murata Indai mare cia kuraya Maithori mare anarera Murata ni masoke kiongo Cheza sana. Keta kwa Kabuda mwenaida Murang'a County, how are you doing? Adona Ivasha, Naikuru County. Nyandarua County. Najua, aya. One ogwa. Wendo wakwa taririkana ureria nene atureira twinawe hanyuro gito-ine waheire kiti 40 Wendo wakwa taririkana ureria nene atureira twinawe hanyuro gito-ine waheire kiti 40 Oi, guy.
kia ngaithi akamene ndito kwe mai amenya neguo mwando wakwa nitajikia cia maiga nitajikia cia ayo Dance, dance. Kabuda, kabuda. we mwana kĩoyo tiga kwĩamba na maburi kwĩmbura nĩ ũndũ wa mũkagua mbere ya mũkagua mũtanendana anjĩtaga switi na niĩ ngamwĩtahane anjĩtaga switi na niĩ ngamwĩtahane Naikara na kũu nĩ ũranjetha mũno, reke njikare haha. Aya, aya, aya. Uige, uige. tiga kũgirie tũnyue njai kĩrabu ũgĩtũganĩra ti ũrĩa wĩna kega tiga kwĩra rika rĩaku wĩna kega ũkiugaga atĩ gatikĩrĩkaria nongĩ ũkiugaga atĩ gatikĩrĩkaria nongĩ Nadie. Wai. mbere ya mũkagua tũtanendana arĩ ndũnongĩ we mwanake ũguo tiga kwĩambata mamuri kana matu mambura rĩrĩa tutungĩirie kana matu mambura rĩrĩa tutungĩirie Kabuda, kabuda. Aburu uramenya ne. akatwamenya nĩngwenda ũtiga gũthimagĩra ndona kaiyũri ũnyinagia gĩcandĩ atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩa wenda ciarĩirwo ũnyamaragie anie mwana ngagugĩrĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia ona wamenya mũnyendi harĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre Uyu ndo konyuna maembe. kiugavi nengwendete na gĩkũyũ na rikio na ndakio za penzi wa niĩ ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩhĩndĩ no kĩo ndigĩtie gũkũiguithia na kĩo Sha, sha. kiugavi nengwendete na gĩkũyũ na rikio na ndakio za penzi wa niĩ ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩhĩndĩ no kĩo ndigĩtie gũkũiguithia Dieu. Niko inyuborera kĩrĩa wendaga ndũkarĩthika ngoro akiumago no mwene ndũkamena rĩokĩa tondũ ũgũtirĩ ũtetha na ningĩ wendo nĩ wendo ndũrĩ kwangĩa kana itonga Wacha tu enjoy muziki leo. mũciaro warĩ mũciare na ti kĩgathĩ gĩtuga mĩega ya ũgima na nyingĩ kwaria wega itakiugo gĩkĩ ngũhe na ndũkere mũndũ menya ndũkanarĩre thĩ ta mĩrĩo yangĩa kũi ndũrangwĩra gũkũrũ ũrĩagwo nini kũrĩ mũthenya ũkahutio mũnyethi na ndũigwethi ndũri irio ciarĩ naguo naguo cũguo arĩ naguo na wakũra nĩ wakũra na atirĩ hatirũ Are ndio rakera. Nani ara? We. ndũhoya ngai tondũ ndarĩaga ngima na rĩa kũhutia gĩciri na rĩndũkanerizũ merĩ njuria bucĩrĩ ndĩnoragia mũndũ ketũtue baba wa maitũ tũgethiĩ wathĩ aigua Sha. Kai baba.
no tikwenda sangiwa maito mwere nguire utukua ye movenio ne wagiro ga movenio ne kwa wacha sasa nikulete danda family ogai mosi do koda baba Daiva sha Moke danzega acha uone mtolewe kwa stage na kabuda tabia boza de owati etigane ayone oka mi mwega manda kama agero shamana nenda toya ndo yo itotore toka na anda kandia theta murigo wangu kuma agithaka kehuria o athie kembo kinyo tigirire ni watinia bawando kuma agithaka kehuria o athie kembo kinyo tigirire ni watinia bawando kabuda acha sasa uone akatino gaga kabuda kana jeka dieta moiki na iketie kuma githunguri kiria getagwo kia wairera anjagirira gitini oinanya athie gicoka ngamuririra takana kuma agithaka kiuria ogathie kimbo kinyo tigirire ni watinia mahandu kuma agithaka kiuria ogathie kimbo kinyo tigirire ni watinia mahandu yatagwo kabuda mwene indo thĩinĩ wa Inooro TV Inooro FM nĩtũkinyire kĩroko good morning ndoka na njĩka ndieta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa getagwo kĩa wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina nyororo athie gĩcoka ngamũrĩrĩra takana kuma agithaka kehuria o athie kembo kinyo tigirire ni watinia mahandu kuma agithaka kehuria o athie kembo kinyo tigirire ni watinia mahandu Baiwa siapia gũcika rĩu siacika rĩu ebiti kana njĩka ndieta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa getagwo kĩa wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina nyororo athie gĩcoka ngamũrĩrĩra takana kuma agithaka kĩuria o athie kĩmbo kino tigirire ni watinia mahandu kuma agithaka kĩuria o athie kĩmbo kino tigirire ni watinia mahandu ndoka na kĩndigio na ingĩgagatatanga mbura ndokori-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ ũka ũhĩmbĩrie na ũmumunyaga mwendwa tongoro ũciaraga nyanjaro nginyagia tũihũri kuma agĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kino tigirire ni watinia mahandu kuma agithaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kino tigirire ni watinia mahandu kĩndigio na ingĩgagatatanga mbura ndokori-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ ũka ũhĩmbĩrie na ũmumunyaga mwendwa ndũngũrũ ciaraga nyanjaro nginyagia tũihũri kuma agĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbo kinyo tigĩrĩre nĩ watinia mahandu kuma agĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbo kino tigĩrĩre nĩ watinia mahandu etagwo kabuda mwene indo thĩinĩ wa Inooro TV Inooro FM na gatino gaga nĩciambia gũcika rĩu kabuda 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 mwene indo
ngaruruka amoka roti ono mite sodomu egariganirwo we mothe wakinyire mutumia wakwa nyina wa ciana ciakwa akegũthwo nĩguo akenjĩra ciana ikere cia matha na nĩtũiguithanĩrio twĩke mũcirori na nĩwangarũrũka amoka roti ono mite sodomu egariganirwo Kabuda Antonio, hata nimeondokea. Danda family mnashindwa na Kabuda shuari. Kayotakiwa kwa eri, kayotakere kudibaye. Okenjea ndiwona, ate ni orathie gwĩka hiki. Kana neva ni wakĩiguire, nando waire kosi tunawe. Tũrĩkanĩire ithuerĩ nawe, ũgumo-inĩ na itikĩrabu. Kabuda. Tũrĩkanĩire ithuerĩ nawe, tũkiuga tũtigatigana. Ũkĩruta mbate ũkĩnjĩkĩra, ũtuĩke caĩni ya wendo. Thutha ũkĩnjĩka gĩconoko, nĩkũnjĩkĩra mapinduzi. Ũngarũrĩra thirikari, mũthenya riũa rĩkĩratha. Shua. Jokaria ciakwa ciothe hamwe na mbica na marũa ngakuonanga kũririkana waini ũyũ wa mapenzi tũigane na wagia meciria igore wakwa matũnahĩa ithe nĩ thangari ndutaga ũcoke ũndunye mũgũnda Hata Danda family wamechanganyikiwa. Huko igua mode. munene nawekawo maingĩ manene ona cio mwendandire nake onake kwenda kĩndũkĩra gũtaikithio ũndũ mũnene nawekawo maingĩ manene ona cio mwendandire nake onake kwenda kĩndũ kĩega ende ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku waciagago wendo waku no ta rũhuho ũhurutaga mĩena yothe wendo waku no ta rũhuho ũhurutaga mĩena yothe Kabuda Aya Siasika Carola Ya Wegirie maithori mwendo nĩnjũĩ nĩũhetwo maingĩ rĩndiũ cia itũra ritũ tũhuthia twa wendo witũ nderagwo ngiuma rũraya atĩ ngoka na mũthũngũ thimwe ĩmwe wahũrĩire mũthenya wa Jumamothi imwe yoma yandwarire ĩrĩrĩ na gĩcunjĩ ĩkwĩra ũkĩhorere mũnyendita nyamũ ya thĩ ũhorere ta ndutura na maitho-inĩ nĩũkona irĩhi nĩndoka mũnyendi nĩndagĩcoka nĩndoka kĩmere
Shomora. Begia maithori mwendwa Njoe niwetwo maingi Radio ciitora rito Kuhuthia twendo wito Meragwa kiuma Ruraya Ati ngoka na muthungu Tarwathira ru. Ireni Unerwathira. Shomora. Kitaya vavande kogumaya Gote yuida neiria Wanago Saimo Mothe kiarora gukira gia pipi solo giki. Kirorete. Ne atwarea Na atwarea Ne atwarea Na atwarea Ona kambudane toiguida neiria Ona kambudane toiguida neiria Kia maidona gafere Mashambe maito mugato age akore Mashambe maito mugato age akore Mwana wangarerirwo nongare Mwana wangarerirwo nongare Nyamu kinyokeria Kai Mashambe maito mugato age akore Mashambe maito mugato age akore Mwana wangarerirwo nongare Mwana wangarerirwo nongare Nyamu kinyokeria Kai Sha sha sha. Nebasi asubuhi kae mwari gandeirwa Nebasi asubuhi kae mwari gandeirwa Sere nyimbo tamere Maria Sere nyimbo tamere Maria Kei moririkane. Haya. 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 Ne atwarea Na atwarea Ne atwarea Na atwarea Na hangarerirwo nongare Na hangarerirwo nongare Nyamu kinyoke Nebasi asubuhi kae mwari gandeirwa Nebasi asubuhi kae mwari gandeirwa Sere nyimbo tamere Maria Shomora. Sere nyimbo tamere Maria Kei moririkane. DJ. Mark George. Dansa munoma, dansa munoma, dansa munoma. Mere Maria Maria Esari maindiarava Onde atira okinya Adine batine aku Dansa, dansa. Shomora. Dakika 5. Kage kaida. Jaisu aidera Jaisu aidera Jaisu aidera George. Nagetare Yendo asami Kitunzuri Wanna go Govatara inae mwendo akwa Na sukuru me warekirie hae mama Ogethie kathi wetereire no kekia Nare wawera neke wetereire Are sweetie Are muthoni Are sweetie Are muthoni Wanna go
dakika 5. Mama Kinya, waeri bye bye. Bandira sabe, jiga na nieta meaka. Okeanga biro, kenja kata sia maiga mami. Mama Kinya, kenjera sere. Mama Kinya, kenjera sere. Miaka ya kunea, lega toikarania. Miaka ya kunea, lega toikarania nawe. Kita koria era, aende talekia kera digia vampa. Nena kota iragia oikara tu kaine mami, no ke analaria, arage go aku, no ke analaria, arage go aku. Ewa kota iragia, oika gaidahu, ewa kota iragia, oika gaidahu liada. Emwando adoka na jera, adoka wewe. Mikona atiga maito anjiro ere akudare nonge ndanda tanganinera ageri demenyira ginande mwale tendogonye ayo abula oe samani andia nda okorira rivuna okiandia tumanda dio eje tatarokonda oe eje tumaga okaeja kinamato onda dhimbira ngiona no thambio tendere Indienda muramira, imura make ganga na kya kena make ngwara baby. Okawa kwa ke mola biagina agetendera, akege tomaguta, wele okege karugare, totama totaga kina kemeria mandiamba, yona makoyoragia kionje kerumaga mohiyoya. Shama! Emo igera saruni totaina nagie marena, aya ke moradima, esa ikiura tambura, ake ora burati nangaria ke atekiria, ake riganeo, e andonda morutire, endienda muramira, imura make ganga na kya na make ngwara baby. Makicho nani mwingine orimone moruanyi tanja jiwanjaro kare mwande vera kare mwagathie toro aguondokere jamba kohara muno ti okua iganirongo wito didikera inaroro werigo ciaranero andaito tikimamo Katombe nekabuda wewe 1 2 3 kamata tekogoreke nawe kabuda rĩtwa rĩu warutire ko kabuda kana waheirwo no ndaheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo DJ Afrome na Machete ala mena katutura Jesse gatutura nice rĩu kamera yaku uikare umenye karagia gagithiaga ko nginya ga control nega gutiga stage wa kore thutha wa pipi solo ure kamera yaku gwĩcia nĩ ĩno ĩrĩa ankule ĩrĩa ĩrĩa andũ aku no nyambe ngeithie Saimo nĩ agithie Muteru ageithike muno nĩ promoter wakwa muno rũgamio hau njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Njoro wa Dubai-inĩ ngeithie my mom ngeithie mutumia wakwa na ngeithie mashabiki makwa maingĩ social media njĩtagwo Kabuda Mwene Indo Kamuna Mwene Indo nice wĩna rwĩmbo rwerũ ndĩna rwĩmbo rwerũ ndũkĩinĩka chorus ũguo ndĩmakimenye maithari maya niĩ nderaga ngagamũkiria ruararara ndeaga ngara ndirĩ muonia tararaithe
na goro ni mundeithia na ne wanjerete ni gatweka gikeno giakwa ira ni unyenda kana ni rao njuagira joy ni unyenda kana ni rao njuagira sweetie kana ni rao njuagira Etagwo Kabuda mwene indo au hakiri sawa yeni Ole kodi. Kotizipine newagaririe kunye nikeno Gegia moyaka nangerireria togatorania Nakenga yake iguare kwa kenjetekera Tieraga neo kagaroroko tieke murigo Ira ni unyenda Kana ni rao njuagira Baby ni unyenda Ayeya etagwo Kabuda mwene indo Joy ina kaundu kana Rimwe uraga ugathie gukoma ndumu ya ciana Na bendirumu ya ciana neo endigiraga Rimwe ujira gukoma ewa ciana Na bendirumu ya ciana neo endigiraga Kararange nyito ni ng'aragu ya wendo Ndakaifunga na wendo wito Tawathirire Njira ni unyenda Kana ni rao njuagira Joy ni unyenda Tiga kuni address umenya ndi DJ Kana ni rao Aliana mutakathi ucio wi hau tiga we Yena ni DJ acha wewe DJ mo DJ Joy Alo igwe Kangi gataragamba we Niki mataragambia guku Niki maranyara kihe Igora ariguo Na kisi wa muthani indi Kisi wa muthani ni ndariganiro Wa kururia ritwa No indi muno ni andu meha mundu witagwo wene wa karia Kasarani DJ aroria mungiriketie ate ndo mungiriketia aya gicokeria andu ngatho Joy aria makiuma thutha wa kiria kwa mitambo Yes. acio angeithi ni mathira Angeithi ni mathira ya Mark George Ndanageithania kure Kasarani muno Kasarani ni ndona mundu witagwo Masi haria mwena wa Zimmerman na mundu ungi witagwo kairetu ka Wajira na Janet Kavusho emwena wako sawa ni ndona ona John Munyiri na mundu witagwo Moni Wambo Shege James ni ndakuona na mundu witagwo Smart Girl nje arauga Kabuda tuko chonjo sana tuko chonjo tena sana mundu witagwo DJ Mark asa nini DJ Joy DJ Joy Tuisawa muno by the way anikulia sia ni kuhora ya hora DJ Joy tuma nao mutherera gucokeria timu itu ngatho muno mwena wa kamera tuma na mundu witagwo Jaramogi Jaramogi Abach no Abach ni tira bata muno tarireria Jaramogi ona kibande ne wora no cio kurura na kamera that was a good one tuma na mundu witagwo Karuga mwiraga gito kuruga hindi ria agatuika muthuri mukuru no gwa kahinda aka ni kijana tego Karuga na nitumwendete muno makiria tuma na Ankule Timo huyu mothe ndimwirire ageria hutia thimo ni ona ginya thaisi ndari nayo arogeria amweria mothe ni nake kana rora gore turathi live mwena wa sound tuma na Ken anikulika kwa nini huyu mtoto wangu kwa nini ana shida anazunguka huko hii kijana Brown mimi ndio nimefunza jamaa mimi aya ndo guikara hakuhi nawe yani ndio naona microphone ila mimi kwake mimi nikalish no ndara na thiomoria kama lish tamuthomithagia nake ni aruta wira mwega muno ni aruta wira mwega mwena wa social media mundu witwa Mark George tuma na Lynette megutithanagia na mundu witagwo God on the Voice na togo wika production assistant au Majornato na DJ Quiver telling you lakini siwezi leta yeye hapa ataniacha kabia kuhutia maidogo kuna nini ulikohutia masini siana na togo wika mwena wa director Alija kiuma musie arena kia akira ndo thamore njathana muti ene mokaga
Nego ka kagĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ. Takira gatikae gũtũrwo gĩu twĩkĩra atĩ gũkũ gatwĩre macini nĩ ikũhora mĩaka ĩtatũ. Tego Elijah na producer witũ twendete mũno makĩria etagwo Alice. Niĩ DJ TJ nĩ ndĩrenda ndĩkĩrie hau mwanzo. Takũriganĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Jonato. Yes. Assistant producer. Na mũndũ wĩtagwo Sohi wa Ithabe. Na Sohi by the way ĩmwe na ũrĩa ũngĩ wa Inoro FM. Ũngĩnjĩrĩta rĩu ngĩthake nĩ ndĩkĩrĩca. Mwĩroreri na Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ thengiũ mũno gũkorwo wĩna ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George. Wewe sio DJ na wewe. Si ni mimi. Sema yako bila DJ. Mimi ndio nacheza hapa. Mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM tũgacemania rũciũ mathaa ma rũcinĩ. Nĩ ũmũthĩ by the way kuma thaa 4. Tabarĩra ĩrĩa mwendete mũno ya Mũigarĩko live tuna Njuguna wa Wairimu. Nije tago Mark George Msapiri. Lani. Mwingine. Mimi ni DJ. Anikule point hapa. Unajua nataka waone mimi nacheza hapa. Wasifikiria ati ni manyoyoyo. Aya basi leo tukiri na DJ wito DJ Joy TJ. Twende kazi. Niki Joy. It's our DJ Joy TJ, DJ Foto Sana. Hey. DJ Joy TJ. Hey. DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Tetea geti goragwa na pesa. Mujoragia kena dokere vitu. Wandori tariakwa, naria musi wakwa. Mare uru jata oni na juko kehara. Muja betia gandu gata degere. Muja betia garu rakwe masada. Wonaga mirumu kana ndoki gweta. Utagwete tende medio ria moi ni kehara. Kegea na muka na noyo menyaga riria ngaracia ukamenye umbagatia ni wa miaka igana komagira kina twehumbaga kĩkĩara temenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo ndũkanjiguaga redio-inĩ yaku kana nduĩke bubu una kugura na teka bubora ragio keora ndarama ekana nakwa DJ Mark George in the mix.
ate wa imera igere Uini wa kwa thire Mwenda soke kwa Kaya ura mere ire kwa riananga ikehara Korani okarago na moyo waku Korani okarago na muraku Wakwa nege koira Inge toira moyo Unyana gande oho ugati hakehara Yoko menyera Sayo Mami angeageire mudoro metawe Inge motuma kanwa na sindano Mundu kierere kanwa kabio sadadi Munda wanga eterata monyu kakehara Wakori Korane hinya kana keraoni Nekonyita gotumena sindano Mundu kierere kanwa kabio sadadi Munda wanga eterata monyu kakehara DJ Mac George in the mix. Inoros finest, DJ Mac George Msaperi. Kana, makibiga ya magoro, yara kaire
DJ Mac George in the mix. Finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe?
Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Oronera kumaito, koinere kanone wajiarire. Amokera kadho isio mamie. Otorango kumagia, ojiari kanove ori wabatai. Ayago te joture de taiga. Ojiari kanove ori wabatai. Ayago te joture. DJ Mac George in the mix. Mami, vi tu que se hará de Omar.
matige gwikira gaciambe nduma mami wekai agere wandutie kurunga yari ndumai mami okerete atumia ngiri ikumi uliwakama undaiganike kirarenge aigane ngwari yake yage gociaro ageciaro matigire gwaku agithe guthukia kwene matigire gwaku agithe guthukia kwene wakamau coka gwaku wakamau uguri menya ni kwene wakamau marituri-ini magoka wakamau marituri-ini magoka wakamau wakune haikunago ni yudi wakutawera nyondo wa mituwa miuri mundo wa ebesa getonga kinene jura noni na ipo igetomo tuke mukimbizi noni na ipo igetomo tuke mukimbizi wakamau soka gwaku wakamau uguri menya ni kwene wakamau marituri-ini magoka wakamau marituri-ini magoka wakamau Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Jehova, wanyombire muhiano waku withinyi wakwa nani ndi thiini waku unjiraga thahabu na betha ni ciaku ciakwakaira wakio injikareta comba unjiraga thahabu na betha ni ciaku ciakwakaira wakio injikareta comba nikaba ikareto maisato nini natwesama ando retangagogo nakiukira mathina makureire maitho nakikoma ngakomata muthiko cue nakikoma ngakomata muthiko cue gukoma itarete wewe maniko makune manjeraga wega ndiwa bata banyombire na moko maku ngarigo nikiura kireka ngicae ngibunjethebu unengere kiria gigiakwa ngarigo nikiura kireka ngicae ngibunjethebu unengere kiria gigiakwa nikaba ikareto maisato nini natwesama ando retangagogo nakiukira mathina mangureire maitho nakikoma ngakomata muthiko cue nakikoma ngakomata muthiko cue oya mwana ne wa mweire suregania oya ugi ne wa mweire ni wakioi baba dako ya sekeri baba nengera ikarange tu maisha twega ni wakioi baba dako ya sekeri baba nengera ikarange tu maisha twega nekaba ikareto maisha tonini natwesama ando retakagogo nakiukira mathina mangureire maitho nakikoma ngakomata muthiko cue nakikoma ngakomata muthiko cue aya ikigo gakara mahana riua imelolagira saminga meririria golia korona matuike indo cia thakame kamanya ndekete mathai ya kugeithia yankapesa ningiona mathakara marenda ugi wagongwaro metwekoretwe handu hairu tondu wendo thikũ ici nĩ watacimani totari mbũri ndaragia ciakwa cikĩario ona mekĩra tũkuo twa cumĩ miniskati na tũmĩbuto very tight
yagotoma tumerie matamake tuka ilero lagirani ngaliona maitho wainaina Inoros Finest Big George Msafiri yomona kura komani Emela menjia ikaya matirera Eho madene tiano menge goko dhino Matua kore arumeno tamuka wa mwelu Na no mokyo ekoru tatiku ogosokia Egwa wakiroche Ego suka gote gote hando aya neito Tondo naidu arumeko na gotore atuega Na no ega tondo nigitwa meiro hando aya No niende ngokiriti dia duti kageo Ona mekera tukua wasume sume Miniskati na tome puto veri taiti Siago toma tomerie matamake toka Ilero lagera niengaleo na maido Yogona waluguli Yomonaga Na ungeitageria Musa Wa Afro Studios Ona Karis Rastaman Esa isisia mole miota iyo nage ikombe Dese ira toma enele dio na dikati Na nondera rera na maito akendo teirio Ona madhakare ona kando ikagi ikombe Eni oreo Ile lutile na mudhulio lea wanoaka Esa siake nyinge mono aleile ona moli Ahala ike yonkuwa jana geto kite Mundoro miota lindo ndari gwake kwega Ona mekera tukua wasume sume Miniskati na tome mbuto veri taiti Yago toma sumerie matamake Tuka Ilero lagirani ngaliona maido Kula kwa basha DJ Mac George in the mix. Nindaseti lazimonge wekelela mbise Nikadiko isi waule kwiraga ndirio mbise None ale ando nire totinge teidhania nawe Yaragia mangolo ya kwa madeke nirio niwe Yaragia mangolo ya kwa madeke nirio niwe Dairaga ne minji deroka ukora Ndona gatobisha tagabezi mbukwine Eginewe waligo na muka kwelu Nakunirenge irangoro nigiboeka muno Nakunirenge irangoro niwaboire muno Wale Ugaga wale Yoro wono Inoros Finest DJ Mac George Msafiri Kondo neruta mundo kwe Kabangwe gatene dire na vira waku No wongi Mundo ne oragia Ni mwingine wewe DJ Mac George in the mix. Nindaseti lazimonge wekele bise Nikadiko isi waule kwiraga mbise None ale ando nire totinge teidhania nawe Yaragia maro ya kwa madeke nirio Yaragia mangolo ya kwa madeke nirio niwe Dairaga ne minji deroka ukora Ndona gatobisha tagabezi mbukwine Eginewe waligo na muka kwelu Nakunirenge irangoro nigiboeka muno Nakunirenge irangoro niwaboire muno Wale Ugaga wale Yoro wono Yanyama kondo neruta mundo komoine Kabangwe leo gatene gire na vira waku Na leo nuko ni amote utarate moithanwa Aya kwandi akwendire geria munyaka kungi Aya kwandi akwendire geria munyaka kungi Leraga ande minji deroka gukora Ndona gatobisha tagabezi mbukwine Eginewe waligo na muka kwelu
Nakonirenge irangolo ningeboe kamuno. Nakonirenge irangolo ndoboire muno. Muzimo. Seriuno. Respecto. Igangane minji. Kuboeka nayo. Pakumira tanto nanira besimbu kwine. Na visa ya kudio nota mwali ole kimakia. Okania na trofisha tona besimbu kwine. Ukimenya golowego anamuka kwelu. Ukimenya golowego anamuka kwelu. Miji de waka ukola. Nirandona gatobisa taga besimbu kwine. Egilewe wali gona muka kwelu. Nakonirenge irangolo ningeboe kamuno. Nakonirenge irangolo ndoboire muno. Kaka isaino. Oro wa matuko taroro ria waiganire. Nekureo kenogora nago komoka ngorota. Nani no kuhinyara kesirio oro wa mwana. Kerimo kia no ega mugia koragwe haseke. Wajagodaga neke nandage gukerero. Kekuata kerimo kehudira tamaigoya. Eri biganagero kenagio ni andwa marida. Natio horodo dirio tere wothe no horogi. Jeri wagataka. Oyo dirio tamaigoya mayangu. Ugiuka kunyanda maneo yuria we watarie. Na watuire ujethaga utuko na muthenya. Maundu mahitano kikaruruka ta matu. Na wenda nyanirire wa mama hau ngirigo. Wajogodaga niki nandage igukieherero. Kekuata kerimo kehudira ta maigoya. Keridwigagiro kenagio ni andu amari. Natio horodo thirio tere wothe no horogi. Karo akahawe ndani. Ileriani wa murago. Inoros Finest, DJ Mac George Msafiri. Ndagukireire kimothuri ukiona ndekerimo. Ndagukireire kiugiciria nie thire mutwe. Ihinda kuheaga withira wirurerio. Ndumuruthi wairirwo weciriria ni kanyau. Wajogodaga niki nandage gukeherero. Kekuata kerimo kehuthira ta maigoya. Keridwiganagiro kenagio ni andu amarida. Natio horodo thirio tere wothe no horogi. Ego Fabiano. Uhiu guku. Mwana uyu twaciarire ndumenyaga rĩagake. Ona kũnyua ndwendaga kũmenya kĩrĩa nyuaga. Nginya kũhumba na ũgima mwega ũi wa mwĩrĩ. Rĩrĩ no ikinya na bandika rwĩgo karĩ njĩra. Wajogodaga nĩkĩ nandage gũkĩherero. Kĩkuata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya. Kerindwiganagĩro kenagio nĩ andũ amarinda. Natio ũhoro ndũthirio ũtarĩ wothe no horogi. Inoros Finest, DJ Mac George Msafiri. Nani mwingine wewe? Nĩtũranire niĩ nawe mwanake. Tũkĩrĩa thĩna warĩ mũnene. Ũkĩrutanĩria na niĩ ngĩrutanĩria. Hinya tũkĩgĩa na kĩndũ gitũ. Nĩwararamia kiugo ithe wa Sarafina. Ng'ombe na mbũri citĩra igĩũka. No ti kora cia baba nĩgũcokia ngatho. Nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa. Nĩnda kwetĩirie
Barika Daddy Takwirete No Edere Ufa Fanyenerete Daddy Sali Muda Hoya Maudekere Le Warara Miakiwo Ile Wasarafina Mwambe Namboli Shijera Iyoka Nasikora Shia Papa Nego Shakiagado Nego Kirerelia Mbutuli Wakwa DJ Mac George in the mix. Dona shukuru Davina Geika Toge Karania Tokyonte Kweyaka Gehe Mohoda Leunde Maga Mashani Nangehe Otwana Dadi Soweta Gehuka Ewana Miakiwo Ide Wasarafina Mwambe Namboli Shijera Igyoka Natikora Shia Papa Nego Shakiagado Nego Kirerelia Mbutuli Wakoa Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Na washeri alienda kulile Makenya mokera tamwana wao Ginya nyonaga taliwe dadi na mami Menda mahoera kaya maradime Bewarara miakiwo ile wasarafina Mwambe Namboli Shijera Iyoka Natikora Shia Papa Nego Shakiagado Nego Kirerelia Mbutuli Wakoa Nebanagi Ukaga Kona Mogivito Memwere Atere Nendo Igane Soli Tondo Neruteire Kunde Ira Koreti Namenye Ndoka Nombuli ya Horohio Ewarara Miakiwo Ide Wasarafina Mwambe Namboli Shijera Igyoka Natikora Shia Papa Nego Shakiagado Nego Kirerelia Tiga inegene mwendo atiga jashe Nandi menyaga bego lia ukuaga Niendire sister yaku nandire wanyu Tuoigane tio nawe nekiuga wendo Wendo wa mane uriko iguaneraga Na kumenyanirira mundu norioke Wekae waiketie onguciarire Tondu riu onyonaga tathanamu Tiwe ndiwa kwa kuma jaya kiko Maundu maya nawe ucungireirie Uninaga mĩeri ĩno tarĩ wanjuria Kana nguruma-inĩ no gũtũire maĩ No menyage ndio mũndũ ndithuire kwendwo Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Okay. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Nĩwashenjirie switi, nĩwashenjirie Ũguo tiguo ndakũĩ tũkĩmenyana Wanjĩraga tũndũ twega ngakena Karĩa tendekire njĩra nĩngũhera Ũingĩraga nyũmba ũgakoma gĩtĩ-inĩ Ndakũria kĩũria ũgacokio ũrakarĩte
gotenga na gatu waganda koe agagotenga na gatu waganda koe ikara owe no leu mara gotheki itheko yao ni agokonia mwehamwe ke mara gobatarane ke mogotheka ungesuia mawekagia njata sumayo ungesuia mawekagia njata sumayo DJ Mac George in the mix. Oiniwe hogetare uwage na rekwa Otiri ongethora gwetani ona serebu Rimo ya kumenya nekana thokia gwaku Tondo ngesuia ongera kiota sumayo Tondo ngesuia ongera kiota sumayo Ikara owe no leu mara gothekia Nitheko yao ni agokwania mwehamwe Emara gobatarane kio mogotheka Ongesuia mawekagia njata sumayo Ongesuia mawekagia njata sumayo Kata Noerage mani seimone komaga Makoinaga mono nowe oratigia mwale Waina moka marito elia mpesa Saitani na ketike angengerera Osuia mange korakia geta sumayo Osuia mange korakia geta sumayo Ikara owe no leu mara gothekia Mitheko yao ni agokonia mwehamwe Ni mara gobatarane kia mogotheka Ongesuia mawekagia njata sumayo Ongesuia mawekagia njata sumayo Kibe waka mokochi Niko magabura Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Orodina inage kwera wetangia nado Nakoindera okwera weikaraga sanjo Ateo dage kaya theke ondo no kiume Wekore wika oria kiatiota sumayo Wekore wika oria kiatiota sumayo Ikara owe no leu mara gothekia Mitheko yao ni agokwania mwehamwe Ni mara gobatarane kio mogotheka Ongesuia mawekagia njata sumayo Ongesuia mawekagia njata sumayo DJ Mac George in the mix. Jesu aligaga kimanage kamanene Wageria mono akenyotora ndo ikine Torere ambango nginyagia ruto keothe Mamokanire anyarire kire wika Mamokanire anyarire kire wika Ikara owe no leu mara gothekia Mitheko yao ni agokonia mwehamwe Ni mara gobatarane kio mogotheka Ongesuia mawekagia njata sumayo Ongesuia mawekagia njata sumayo Tiga kundirikania switi ndo gatume ndiurage Kiundo kiguke gwetaga ngono igethiti mukwa Mato mange tingoro kuenda no arege kuyo igire Uthendero renja ni ugwati tondo nduri mwithemere Wagitero raya munye ndiugitura matuko maingi Muthenya tukondia komaga ndatoire ngurirangira Etoire njuthiririe thome kana inyo kaimana njira Reigwa murango waringithio ngoro ikaruga maceni Hindi ria githaka kiraya muthuri wakwareke ngwire Twariga ndigitigagira rithathia mugwe mirenge Igoti-ini ria ngukunyenje ndiri yao taciro nomwe Ningi mwene mucia ngiumagara ciura ciukaga rumu ya toro O nyumba ya toro mayao Nokuo ciareire Giki atia nie DJ Mac George in the mix. Muthenya umwe nie ndimethaine ngoro igwo ni macarania Magukumicororokia na gutwaga munyendi wakwa Igwa murango kokokoko ngitengereire nyanga igure Na ngikarurirwo mutharaba ni Ngai kwigua ihoya riakwa Ndaigura ni ndatungirwo ni njambaci na bathitora Imenya riboro na cenjio na ikinya niricenjagia Ningi hatiri bata wa kugana ng'ano cia marimu Rĩrĩa ciana cigũthiĩ toro ici nĩ ngũci na rũkomo Hĩndĩ ĩrĩa gĩthaka kĩraya mũthuri wakwa reke ngwĩre Twariga ndĩgĩtigagĩra rĩthathia mũgwe mirenge Igoti-inĩ rĩa ngũkũ nyenje ndĩrĩ yao taciro nomwe Ningĩ mwene mũci
mushengi umagara shura shukaga rumu ya toro Jerry Jesh Aure igwa mayao Keidia Kietsi bobo Umuria korone were Ange kiriatia Tarekia konderia guya Na kongoro mbesa siete siode Kekora tore rumu ya toro Ere mwari kwa komaga Takare kiuga nonginya Inge tumberia na mwano osio Kego toka kiuga ndihode Idenyare mwano osio wakwa Uge kona mbia tengere Tege shibe koriko Maindi amenyage kiu Yurire ndiki yokore mwa Muno shanaga numira Ariaga na kauria Yuma uniende menete Ndeigwetete kinywa thumu Henere agithaka kiraya Muthuri wakware kenguire Twarigande getigagira Nithathia mugwe mirenge Igotini riangu kunyenje Ndiri yao tashiro nomwe Ninge mwene mushengi umagara Shura shukaga rumu ya toro Donire nindite maisha nie Giona matinge thokeria mwana mayao Okay Zikorega ndengaga goko Ingeria retise kojiugo Niki undu psychologiko Kiria ndatigiro nakio Niuita newa utagia Ngakana tagathagiri Nore umudindi turagia Ndiyo kara horo nake Doka ego siria munyendi Ate nego tukanagia Karogano dako ego Dere ukopi wina yoyode Kwesiria tedeka soromwe Atotare diore tugwika Toshakio takembereria Tukene ure twakenaga Henderia githaka kiraya Muthuri wakware kenguire Thwarigande getigagira Rithathia mugwe mirenge Igotini riangu kunyenje Iri yao tashiro nomwe Ninge mwene mushengi magara Shura shukaga rumu ya toro Airetu na kwariro Mundu athomaga na riake Akamuno kuthaithe Mwari ugithome na riene Nijue ni wonete Airetu aingi marika riaku Njira iria magerete Na kuria kimakinyitie Njira iria magerete Na kuria kimakinyitie Maya mata makoro Akuria na ithe wa Saimo Ino thakame ngutaka Airetu igugukinyia ku Maya mata makoro Akuria na ithe wa Saimo Ino thakame nguta Mwari gakumiriria ku Inoro's finest, DJ McJordan Sapiri. Onina na Kairetu negira oita Nere koeje mwari Nikiona munirigo Kimenya ithe wa Saimono Muthe arakunania Roskiore jina kone Yohana taikumbeikiku Roskiore jina kone Yohana taikumbeikiku Maya mata makoro Akuria na ithe wa Saimo Eno thakame ngutaka Kairetu igugukinyia ku Maya mata makoro Akuria na ithe wa Saimo Eno thakame nguta Mwari gakumiriria ku Walero Wakam Tumuire Guona guogathe wa Njeri Ndegukura Kairetu ndikionaga mwiroreri Nikeriri na withino cia kahinda kanini Rucio niwe gakorwo Oana nyina wa Saimo Tukigia kamwe mwari Nari ugakinyitwo kiongo Tukigia kamwe mwari Nari ugakinyitwo kiongo Maya mata makoro Akuria na ithe wa Saimo Ino thakame nguta Kairetu igugukinyia ku Maya mata makoro Akuria na ithe wa Saimo Ino thakame nguta Mwari gakumiriria ku Airetu no guthaithia itego gwetio na ciringi Caria mwanake mwithi muthondeke maica manyu Na korwo wetereire ũkũrũ agĩkugira mu Atigwo wĩthikĩire mwari ũtamũthigo cuwe Atigwo wĩthikĩire mwari ũtamũthigo cuwe Maya mata makũrũ gakundia na ithe wa Saimo Ĩno thakame ngũta Kairetu ĩgũgũkinyia ku Maya mata makũrũ gakundia na ithe wa Saimo Ĩno thakame ngũta mwari gakumĩrĩria ku Joni wa Ngare
magongona-inĩ thuria marundĩkĩire niĩ thaithe Jehova Mũmbi ndĩmũthaithe ũgĩtũrĩire Suleimani nĩgetha ngĩtua matua ngambaga gwĩciria kerĩ nĩgetha ngĩtua matua ngambaga gwĩciria kerĩ maya mata makũrũ wakundio nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta kairĩtu ĩgagũkinyia kũ maya mata makũrũ wakundio nĩ ithe wa Saimo ĩno thakame ngũta warĩga kũngĩrĩra tene tũĩtwa na tũgũragwo kwa hĩndĩ wakiwa mũgũro kuma maragwa kĩnda mami wao nĩ amuonetie nduka ya twana na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ twana tũmĩkoci DJ Mac George in the mix. Warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji warana ithatũ na nĩ wathondeka kana warana ithatũ na wathondeka kamũndũ Sega wa cookies Ona Kidris ũmwĩra mũrera ati ti kwega kairĩtu tatega mato makutambawa wĩra ciugo ici ũrĩagĩra ta kothi tũmĩaro kuona mahana tarĩa nyina ũmwe makwĩragĩra kĩndũ moĩ matingĩona warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji warana ithatũ na nĩ wathondeka kana warana ithatũ na wathondeka kamũndũ mwangi wa Simoni geithĩria njaga wa kiri wa kũrĩa Kinangobu mũtarakwa ithako rĩu ũrathakathake Saimo waga kũigua nĩ gũgũthondekithia kana ũrĩkonaga ũkaririkana Saimo warana ithatũ na kuota ya nyama choma warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji warana ithatũ na nĩ wathondeka kana warana ithatũ na wathondeka kamũndũ iraga obieti amĩtekona keiganĩria mũkwanjũ ĩna mwangi wa kahũa DJ Mac George in the mix. kũgucia gwĩ Saimo ona gũkua nayo ndĩngĩtuĩka yaku wĩyũmie biũ kairĩtu no rute wĩra gũtirĩ mũndũ okĩte thĩ nona kĩndũ warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji warana ithatũ na nĩ wathondeka kana warana ithatũ na wathondeka kamũndũ Yarutarana nindiko Kaigo nĩndoka mũkĩona mũciĩ gũcerwo Kuma gũtheri mũhana mũtũrĩyũa Waragakĩro na andũ njũkĩ kũũga Yagairũa na tondũ ihinda nĩ kinyu Tũthaithe Ngai nĩgwakĩrwo ngathĩicũrĩ Tena matũkũya tũrĩ-inĩ tũue coro Ona thokori gĩkũyũ ndũngĩregaira Ũrĩ mũndũ mũgo Mwanake ũyũ nĩ mũnini Tũrĩ na ũgĩ mwarĩki nĩ mũrutagia Tiri magĩtina mwakinya kũhoyagwo Kũrĩa wakĩtio ĩragwo ĩtarĩ mũhĩti Thĩinĩ gĩganjo kwerirwo atĩrĩ mũkũrũ Mũru nakinye tũthaithe Ngai ũrĩa wa ma Wa maithe maitũ nguo ici njũru cia waing'a Citweherere na nĩtũthare njiarwa ici Irĩ mbugi matũ Nyamũthanga massive Idĩkohe kĩrĩa kũrĩa Na mũndekere marika mathire naku Itĩo igĩthira ciana ici itangĩigua thithi Mbere ya aciari mĩhumbo mĩũru ya njono Tũrorete ku kũrĩ thani na rũkome Na ititũraga ona niĩ ndingĩaga kiugo Ingĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩte kĩgararu
gaconoke na tondo mwena waku nĩ ũrĩ igai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe ũgĩ ndigaconoke. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nyanie noreke tuike kĩonereria ĩteithia rũme na njiarwa ciakwa mwaki ũyũ ndakia ndũkae kwĩhoria tuike kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa tuike kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa na hoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra. Tonu wa Karomo Ogwo DJ McGeorge in the mix. Delene ihoya rĩakwa kũrĩ we Ngai ndĩ mũndũ rũme njambanya nake na tondo mwena waku nĩ ũrĩ igai kĩumbe ũgĩ ndigapacane kĩumbe ũgĩ ndigaconoke ndigaconoke. Nyanie noreke tuike kĩonereria ĩteithia rũme na njiarwa ciakwa mwaki ũyũ ndakia ndũkae kwĩhoria tuike kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa tuike kĩmũrĩ kĩa njĩra ciakwa na hoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra itigatirime thĩna. Gũkorwo gwakwa gũtikanyite itemi kũhinyĩrĩria mũthĩni mũkĩa ndikanainũkĩria ciana kĩrumi kũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa kũrĩa mathaga o mũthenya gwakĩa. Ngona wĩici ndigũciĩrahĩra wĩra wĩ moko bata no igeria kĩo gĩakwa weo gĩtemere njĩra kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha kĩrathimo kĩu kĩage kĩeha na hoya Ngai ũhe cia kũigana na ũhe hinya gũcikenera ndikanamenwo nĩ ũndũ kiugo mbeca ũtonga nĩma igari manda ciana ciakwa itigatirime thĩna nwanga mũnini wa gũcicanũra nwanga mũnini wa gũcicanũra. DJ McGeorge in the mix. Nani mwingine wewe? Ndeithia kwĩima ciayo yangwatĩro ta mũndũ rũme nĩ ndĩ mathĩna mũhĩrĩga wa Sara nĩ ũrĩ iyũndũ nĩgana nĩ ũru na ndĩona itĩna nĩgana nĩ ũru na ndĩona itĩna ndĩona itĩna. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Binti kicha mwingi wa bala
asijua kiza wala taa, binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Dubai, a city of endless possibilities. Marvel at the skylines from the top of Burj Khalifa. Shop in world-class malls, dine under the stars, and explore the desert on an unforgettable safari. Cruise along the creek at sunset and let the rhythm of the city inspire you. Whether you're traveling solo, with a partner, or with friends, Dubai is yours to discover. Enjoy 4 unforgettable nights with View Travel from only $815 per person sharing. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Mishesheni ya Inoro TV. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
kwerire marenda nyama akoro tiugo macokio ukombo-ini matiamenyaga we niwe mwene irio ciothe wamaire nyama miaka yothe werũ-ini nyama cia Isiraeli citingĩahũmirie makombe maku citingĩahũmirie makombe maku nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makombe maku matingĩkĩhũmia makombe maku njukaga ngakwĩra baba ndĩrenda gĩkĩ ngĩngakwĩra ona gĩkĩ no ngwenda ũgacoka makũmbĩ-inĩ maku rĩa ũkanduga na ndũrĩ wakinya handũ ha kũnogio nĩ niĩ kũhoya gwakwa mũno gũtingĩkĩhũmia makombe maku gũtingĩkĩhũmia makombe maku nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makombe maku matingĩkĩhũmia makombe maku nyekio rũcinĩ ũkamĩgemia na ndũrĩ wateithĩrĩrio nĩcokaga gũtemwo no thaka wayo ona ĩngĩamera yũkaga na riri ũngĩ ũthaka wa mahũa ndũngĩkĩhũmia makombe mothaka waku ndũngĩkĩhũmia makombe mothaka waku nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makombe maku matingĩkĩhũmia makombe maku uragia mbura thĩ nyũmũ ona iria-inĩ na ndũrĩ wagiria yure njũĩ-inĩ nene ũndũ ũcio nĩ wakũgwacerwo mũno ndũire ene atĩ ũguo wĩkaga Ngai mwanengu wothe kuria mbura thĩ yothe gũtingĩhũmia makombe ma mbura yaku gũtingĩhũmia makombe ma mbura yaku nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makombe maku matingĩkĩhũmia makombe maku gĩtige gũcoka gwĩtanga wamenya Ngai nĩwe mwene ũtonga wothe nginyagia ũtongoria ũhithĩtwo nduma-inĩ nĩhĩtĩte kũigana gũgũtuga naguo ngoro yakwa horera nĩ tondũ ndũngĩhũmia makombe ma Ngai nĩ tondũ ndũngĩhũmia makombe ma Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makombe maku matingĩkĩhũmia makombe maku nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai nĩkĩ kĩngĩkũhũmia ũtige gũtuĩka Ngai na mabataro maitũ matingĩkĩhũmia makombe
gwetanio nawe ndũrĩ ndĩrĩa rĩndiga. Isiraeli owe ohegereire mũrũĩre-inĩ wa mbara ũthegereire ũnjũhĩgie na mataro mohotani amu marĩa ndĩracemania namo tikĩriga harĩwe ndĩna kamũgwĩno tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcokere ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩrĩrĩka wa Yesu ũgatuĩka kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wakwa gĩtario ta mũguĩ nĩ wendi waku mũnore o ta rũhiũ rwa njora ũkĩũthondeka wĩ mũguĩ mũnyorokie wega mũgitĩre ningĩ mũnore ũkaharĩrĩka mbara-inĩ ndĩna kamũgwĩno tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcokere ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩrĩrĩka wa Yesu ũgatuĩka ũhotani. Njamba karaũ rĩrĩa niĩ ndĩna mũguĩ na ũhotani wako kirĩte mũrathĩre-inĩ wakwa nĩ ũhete hinya waku na ciĩranĩro ciaku ndeithia ndikanae kũnoga kũratho karakario nĩ niĩ ndĩna kamũgwĩno tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcokere ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩrĩrĩka wa Yesu ũgatuĩka ũhotani na tondũ maita morathi nĩ mũigana wa ũhotani na nĩ waheire mĩguĩ mĩiganu ya kũrũa mbara na itanoiga ndeheanire gĩothe ndarĩ nakĩo ndatua gũtũũra ndathaga nginya kamũguĩ ka mũico ndĩna kamũgwĩno tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcokere ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩrĩrĩka wa Yesu ũgatuĩka ũhotani ndĩna kamũgwĩno tata ũrĩa wanjaga igĩrĩra guoko gwaku kwĩ hinya mũgetere-inĩ wakwa ũcokere ũnjathĩrĩrie kũrĩa ngũkarekereria gagĩrĩrĩka wa Yesu ũgatuĩka ũhotani.
irathimo iria cianakuhitia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga theni tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩkuthayo tiga gũtũra cibo nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathaage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkũ nageka hingũka mĩene nĩmaramenyerete gũkuona na kĩeha rĩu nĩmerute gũkuonaga na thayũ yũĩ marĩgeraga kũmatiga kuone tondũ rũgano rwaku nĩrwandĩke werũ nĩũndũ nĩwĩtĩkĩtie wĩra wa mũtharaba na mathiĩ na thirũ nĩciagĩte wĩikaya Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathaage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũtherera mĩrango ĩrĩkũ nageka hingũka mĩene Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wĩthagathaage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩgũtherera mĩrango ĩrĩkũ nageka Ũyũciarithagia mĩhoma okũu werũ-inĩ ũkamĩatũra ruo ona kũrĩ ũgwati cingĩagĩria rũciaro no gacitheremia gacitwa ndũru nene o ikĩhĩtagwo nĩ iria ingĩ ona ciaria ciĩhũgĩte ndũrĩ warĩka ihuke tũgũcerera orogoko ona kũrĩ ũgwati na tũrerere orogoko kwĩ nyamũ ndĩani ithabu rĩa kuongerera we nĩ ũrĩ wĩ wega tũkũingĩhĩra gũkũ tũtheremere gũkũ tũrũgamĩrio riũa twambe twĩrũgamĩre Jate
turie tumunengere mirigo yothe atukuire tukihũthĩrwo tũhote gũthiĩ rũgendo rwa thĩno nĩegũtonia ona ningĩ atunyotore hatarĩ ngarama owe mũrĩithi mwega kĩhingo kĩa rũru na mũndũ ũrĩa mũkaoya na rĩtwa rĩakwa nĩkaũhingia nĩguo rĩtwa rĩa baba rĩgocagwo kũgerera mũriũ na mũndũ ũrĩa mũkaoya na rĩtwa rĩakwa nĩkaũhingia nĩguo rĩtwa rĩa baba rĩgocagwo kũgerera mũriũ
maithori ngiaga wa gwĩka ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ ona maithori ngiaga wa gwĩka ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ũrĩa nguganie nĩ Jesu nanie ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ũrĩa nguganie nĩ Jesu nanie ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ ona maithori ngiaga wa gwĩka ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata ũrĩa nguganie nĩ Jesu nanie ngĩmũta agĩũka agĩtuĩka wakwa gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa irĩma ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa irĩma ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ irĩa ũgatingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe nani irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ irĩa ũgatingĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga rĩrĩa mĩrimũ yangomera nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga biacara ciakwa ciakwama nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga familia yakwa yagĩa thĩna nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga nawe wĩna mathĩna maingĩ nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga ĩyo nawe ũrĩa ũratigirwo ira nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga biacara ciakwama ndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga ũrĩa ũrorete gũtahwo nĩndakũhoya waundirikanaga shetani aconokaga ũrĩa ũtigĩtwo nĩ andũ ao
ta mĩthenyeri ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarigire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai matũaratanye ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩo na kana icoka Ngai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyuĩka hana ta ya Sara ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthe Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũĩ-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgĩthe Ngai wakwa
nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana yoĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Tukume roho wa thina uria tumaga mwana kwire nyumba kwagite mbeca cia kumurigita akaya gukua ni tondu wa thina utumaga muiritu muthingo akagwa eteirwo wira kerwa mbiata nae amenya ndiwe wihokeirwo mucii kaingire ria-ini ni undu wa thina aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udanie kaijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udanie thina tumaga mundu inamirire oyanano niguo wa oyage noguo tumaga mwana kiathia hikie mutumia mukuru gukira nyina roho wa ngombo ni uciarago kombo ugatuka githithio kaingiria heo uraihagia njira ni undu wa mathiri roho wa mathiri ngugorotona aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udathime aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udathime. Utumio kadha thita cio tuku imureu na Uganda kwenda ciuria cereirwo wira-ini akimuhangira muthuri we tondu ndatuire wira na nyumba ni mutumio rihaga ona iuri mweno wio maheaga akaga kuga ni undu wa thina aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udathime kaijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udathime kayongerera ciaria kwa matuku nari makione ugitura thima matikaime na guciara na kurera kugie no mwe witu koimana thome Ngai ni weru ageire kandero igatwika njeru gukira riua gitweruhiririe muturire uyu tuine rwimbo rweru rwimbo rwotonga aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udathime aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udathime aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike tumagara gicoka udathime.
ninge na kiambo Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Yesu Kristo nere ole tole aku Wasiarirwa na hinya wa Ngai Ogereria mutumia thingi Mutheru na retwetagwo Mary Muthamaki wetagwo Herode Nemenyete ihinda nĩ kinyu rĩa gũciarwo kana gakaĩ kamũtorie na koyo thamaki Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Muthamaki oragire ciana ndamenyaga atĩ hinya wa Ngai nĩũkĩrĩte meciria ma mũndũ na Ngai auga kũgĩa nĩ gũkũgĩa Jesũ ambirwo na ruo rũnene nĩgetha niĩ nawe tuone muoyo tũgatũũrania nake Jehova kũu igũrũ tene nginya tene Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Mutumia thikĩrĩria ngwĩre onawe mũthuri thikĩrĩria wĩna hinya mũingĩ wa gũtoria mĩrimũ magerio na mathĩna wĩnyitithanĩtie na Mwathani nĩkĩo Jesũ akuire nĩ ũndũ waku wongererwo hinya wa na igũrũ twĩna Ngai ithuĩ tũrĩ ahotani Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Saitani nĩoĩ hinya wa Ngai arĩ igũrũ akĩigotithio kũu nĩkĩo atũũragia andũ na maithori na maheni mĩrimũ na njambio rĩu Ngai nĩonanĩtie guoko gwake tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa kũhonia na kũgitagĩra andũ ake ona njiarwa ciao Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Andũ othe twatũũrĩra Ngai twendane na tũcoke twĩrire Jesũ nĩwe ũtheriti wa nduma ndatukanagio na mĩhianano akenagio nĩ mũndũ mwĩnyihia kamũiyũria na hinya wa Ngai ũũgĩ wake na Roho Mũtheru akegaĩra thĩ ona igũrũ Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Gotirongyogi ananyo nawe Waeridiro ninge na kiambo Ngai nĩũnduthĩte kũndũ kũraya kũrĩa itangĩarutirwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩngerire mĩambato na mĩikũrũko ona kwaritũ handũ anandiganĩria igũrũ
umagio igoro ni araika ona sobre inya iri moyo ode maina magiado pesiao yodo wasi waku Jehova yogano imekia mafinde nahoya teita koro
mitheko ya Sara ukoro-ine wake nikionereria ati Ngai ari okuo guikaririo muno gwire tikwo kuimwo araramia hema ciaku nioririkanitwo mitheko ya Sara ukoro-ine wake nikionereria ati Ngai ari okuo guikaririo muno gwire tikwo kuimwo araramia hema ciaku nioririkanitwo nioenda uranyona thirine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya niurakia ukangiha nioenda uranyona thirine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya niurakia Ngai ukangiha Ngai na mire ngoro ndarora ndigitho ekagirwo mutu itari kindu nderorera mami atari noti mwihoko wake wothe wikuriwe akengirie maithori agituhimbiria agitwira tuhoe na tunywe tumae tuthie tugakome twina mwihoko rucini guamera niugutuonio nioina uranyona baba thirine ngoro igithithina nguraro maithori maitika ukangiria muthenya niurakia ukangiha nioina uranyona thirine ngoro igithithina nguraro maithori maitika ukangiria muthenya niurakia baba ukangiha muthenya niurakia ukandiha mathekire muno ngamera cioneki ciakwa namo moimirira no maithori kehingagira nyumba ngarira njetereire itua ria Ngai tondu ndacenjagia ndoyoya na gairomo otahana ngarara itari toro ngitara miitiriro maitu atuire na ihoya ahoyagira ndina mwihoko kuna ati ni ukujigua nioenda uranyona thirine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya niurakia ukandiha nioenda uranyona thirine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika
mateithie kĩrĩro kĩao na ũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ
Jesu rĩu nimukinyĩte harĩ Jesu witũ nimũthambĩtio nĩ thakame mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo nimũkũmwĩhoka ũrĩu
Hakiri
Look
ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu kamenya mũigana wa ngatho ire ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhei gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu kĩrĩa Ngai ũgĩkanani na irĩko iria wonjereire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya no ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme ndakoya mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo
Ngai uria munene wa ita. Murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Murata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, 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 kĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, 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 kĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa munene wa ita. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa Omereria muno kirĩrĩria
Gracias.
naiyenya Mageo maloka anamikisha niliiguru Aloiga mwana wako Nogakinya kuria nyendaga Natondo no wote Tunagabara di maguru Seteire ikola moito Tengere tiene moito ninde Nikira mwana wako Tuma wako awikiro teri Nogatuma tokinya Ikasi aja zere ripere Maitho maya makwa nimeoneire ũrĩa wĩkaga gatuĩka mũira wa ũrĩa mĩtũgĩre yaku ĩrĩ mĩingĩ thigari cia Firaũni nĩmerũkĩtio nĩ makũmbĩ na tondũ no ũhote unanga mbarathi magũrũ ciathũire itũũra gwitũ tengeretie nĩguo itũnine Nikira mwena wako Tuma wako awikiro theri Nogatuma tokinya Iko ciaja zere ripere Garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Ninyonete wĩhoke kuwaku Garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Ninyonete wĩhoke kuwaku Wĩhokeku waku naguo nĩ mũnene atĩ Kuona ũrandutire irima itangĩahotire kwĩruta Nikiondoka baba nĩguo ngũcokerie ngatho Ngĩrahaga mawĩko maku Ngiugaga ũrĩa baba wĩ mwega Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Ingiugate baba na mane we unjeketio Kuona ũrandutire gatagatĩ ka mĩru na Danieli ũramenya wega ũrĩa we ũkũhanda wega ngarahe wega waku ti-therũ ma nĩ ũnjĩkĩire Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Umande munini ona rĩu niende mũkũrũ Nĩnyonete baba ũrĩa we ũtwaraine na niĩ Ũndutĩte kũndũ ngarigwo wanjomoratia Ti-therũ mawe mũthingu reke ndore niĩ ngũgũcaga Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Undereire ciana gĩa kũrĩa kũnyua kwĩhumba Hau niĩ nginyĩte nyonete mawĩko maku Nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra andũ othe mamenye atĩ wĩ mwĩhokeku na ningĩ wewe mũnene Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya Nĩnyonete wĩhokeku waku Garanĩte nawe ikinya waikinya Yesu
Yesu ikinya wa ikinya ninyonete wĩhokeku waku maranĩte nawe ikinya wa ikinya Yesu ikinya wa ikinya ninyonete wĩhokeku waku Wikite
ona tasiewe ruine wendo menye kaida ridhomia toe dono haga mundu wothe umwendete kiririria gwake ni kule umithio miaka 10 hariwe ni muthenya umwe hinya wake ni munene gukira maria wonaga maritu hari Jehova ndo akamu atene gwe ciana cia kure
noraga mundu wothe wihokete Ngai mwega ninyonete hinya waku ugika magegania aria marĩ thĩ kamoya igũrũ aria nyararĩo kamateithia Nĩũrĩ hinya
Ekayenderere boria hayanderere basha. Tumaga mwana kwere nyumba kwagite mbeca cia kumurigita akaya gukua ni tondu wa thina utumaga muiretu muthingo akagwa eteirwo wira kerwa mbiata nae amenya ndiwe wihokeirwo mucii kaingire riia-ini ni undu wa thina aijereria roho wa thina ianiriria na roho wa ngombo ekeri mboro wa gutonga ruinike Jumagara kisoka udai Kaijereria roho wa thina Eianireria na roho wa ngombo Ekeri mboro wa gutonga ruinike Jumagara kisoka udai Ino tumaga mundu inamirire Oyana no niguo wa oyage
noguo tumaga mwana kĩathia hikie mũtumia mũkũrũ gũkĩra nyina roho wa ngombo nĩ ũciarago kombo ũgatuka gĩthithi ũkaingĩria heho ũraihagia njĩra nĩ ũndũ wa mathirĩ roho wa mathirĩ ngugo rotona ngaijereria roho wa thĩna ianĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtũnga rũinĩke nyumagara ngĩcoka ũndathime ngaijereria roho wa thĩna ianĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtũnga rũinĩke nyumagara ngĩcoka ũndathime. Utumio kadha thitacio tuko imureu na Uganda kwenda Syria sereirwo wĩra-inĩ akĩmũhangĩra mũthuri we tondũ ndatũire wĩra na nyũmba nĩ mũtumia ũrĩhaga ona irĩ mwena ũyũ maheaga akaga wakuga nĩ ũndũ wa thĩna ngaijereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtũnga rũinĩke nyumagara ngĩcoka ũndathime ngaijereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtũnga rũinĩke nyumagara ngĩcoka ũndathime ngayongerera aciari akwa matuko narĩ makĩone ũgĩtũrathima matikaime na gũciara na kũrera kũgĩa na ũmwe witũ koimana thome Ngai nĩwe rũagĩire kandero igatuĩka njerũ gũkĩra riũa gĩtwerũhĩrĩrie mũtũrĩre ũyũ tũine rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rwotonga ngaijereria roho wa thĩna ianĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke nyumagara ngĩcoka ũndathime ngaijereria roho wa thĩna ianĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke nyumagara ngĩcoka ũndathime ngaijereria roho wa thĩna ianĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke nyumagara ngĩcoka ũndathime. Wetagwo Herode nemenyete ihinda nĩ kinyu ndegũciarwo kana gakaĩ kamũtorie na koyo thamaki gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe waĩrĩgĩrĩrio ningĩ na kĩambo gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe waĩrĩgĩrĩrio ningĩ na kĩambo. Tamenyaga atĩ hinya wa Ngai nĩũkĩrĩte meciria ma mũndũ na Ngai auga kũgĩa nĩ gũkũgĩa gĩcwambirwo na ruo rũnene nĩgetha niĩ nawe tuone muoyo tũgatũũrania nake Jehova kũu igũrũ tene nginya tene gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe ningĩ na kĩambo gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe waĩrĩgĩrĩrio ningĩ na kĩambo.
hinya mwige wa gutoria mĩrimũ magerio na mathĩna wĩnyitithanĩtie na Mwathani nĩkĩo Jesũ akuire nĩ ũndũ waku ongererwo hinya wa na igũrũ twĩna Ngai ithuĩ tũrĩ ahotani Ũngĩhananio nawe waherithio ningĩ na kĩambo gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe waherithio ningĩ na kĩambo Saitani nĩoĩ hinya wa Ngai arĩ igũrũ akĩigotithio kũu nĩkĩo atũũragia andũ na maithori na maheni mĩrimũ na njambio rĩu Ngai nĩonanĩtie guoko gwake tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa kũhonia na kũgitagĩra andũ ake ona njiarwa ciao Ũngĩhananio nawe waherithio ningĩ na kĩambo gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe waherithio ningĩ na kĩambo andũ othe twatũũrĩra Ngai twendane na tũcoke twĩrire Jesũ nĩ wotheri ti wa nduma ndatukanagio na mĩhianano akenagio nĩ mũndũ mwĩnyihia kamũiyũria na hinya wa Ngai ũũgĩ wake na Roho Mũtheru akegaĩra thĩ ona igũrũ Ũngĩhananio nawe waherithio ningĩ na kĩambo gũtirĩ ũngĩ ũngĩhananio nawe waherithio ningĩ na kĩambo Ngai nĩ ũndutĩte kũndũ kũraya kũrĩa itakĩarutirwo nĩ mũndũ wa thĩ. Nĩngerire mĩambato na mĩikũrũko, ona kwaritũ handũ anandiganĩria. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai
mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩkĩonereria atĩ Ngai arĩ okuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩũririkanĩtwo yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩkuraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa ũkangĩha yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩkuraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩũrakĩa Ngai ũkandĩha Ngai namire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ nderorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we akĩngirie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra
ndokire muno ndamera cioneki ciakwa namo moimirira no maithori kehingagira nyumba ngarira njetereire itua ria Ngai tondu ndacenjagia ndoyoya na gairomo otahana ngarara itari toro ngitara miitiriro maitu atuire na ihoya ahoyagira ndina mwihoko kuna ati ni ukujigua moyo uranyona acadio ngoro igithithina nĩkuraro maithori maitĩka baba mao ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa nĩguo ũndĩhe ũkandĩha njoina ũranyona ũindio irinde ngoro igithithina ngoro yakwa nĩkuraro maithori maitĩka Mũrungu mwega ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha thogora wa gweterera nĩ ũrĩ ruo mũndũ ageragĩra werũ arĩ o wiki akahihinywo nĩ maica o ta thahabu ĩrĩa ĩgeragio na mwaki ĩkinyanĩre ĩkĩgeranĩinĩ tũrĩ twĩhe hinya gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe tũgũthere mero kũu na twambarare tũhande ona kũrĩ werũ na tũgethe nyoĩ ũranyona irinde ngoro igithithina Elija ndungata kĩrĩma-inĩ anabia bari makĩmũgeria agwĩtire rĩtwa Jesũ Jesũ ikũrũko gĩcina igongona gũkĩmenyekana nĩwe Ngai rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ Atimayo mbũrũ atimayo atũire ihinda inene atekuona rĩrĩa menire nĩ ũrahĩtũka gĩkwanĩrĩra we na mũgambo wa mũigwo kĩmũhingũra maitho rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia maũndũ rĩmwe nĩ tũgeragĩra ruo tũgatururĩrwo nĩ mũtũrĩre no tũkaguũranĩrio kũmenya rĩtwa twĩtaga tũkaiguo Jesũ rĩtwa rĩcenjagia mothe rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩ hinya kĩrĩgerekania na kĩhihi no ta maguta manungi wega marĩa magucagĩrĩria mũndũ rĩagwetwo rĩcenjagia
mateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie kĩgongona gĩkĩ kĩrĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa mathĩire ũndũ kengenete hĩndĩ ĩrĩa ndokire thĩ ndareirwo ũkĩnyamũkĩra ndĩ mwana mũnini ngĩonio wega wakuo na gũtũũra kuo ndora nĩũmenyaga ũndũ ndĩ thĩinĩ wakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩrĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa mathĩire ũndũ kengenete nawe kĩgongona nĩnjũĩ nĩwaigua nĩnjũĩ nĩwona atĩ nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai nĩwatuĩka mũira na rĩrĩa ngaingĩa no ngacoka menye kĩgongona gĩkĩ kĩrĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa mathĩire ũndũ kengenete inothiragĩra kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ ũkombo thiragĩra kĩgongona-inĩ wega wonekaga kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ kĩrĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa mathĩire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ kĩrĩkĩrwo ũndũ mũthĩ nĩ mũthabĩtio nĩ Jesũ rĩu nĩmũkinyĩte harĩ Jesũ witũ nĩ mũthabĩtio nĩ thakame mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo nĩ mũkũmwĩhoka ũrĩu inyuĩ nĩ
ona tige kuo ona ti moyo yo muraika ona kana ngoma ona ti maro maria madama kaga na igoro kana maria mari gukotore kwaragario magito tigithania na wendo wa baba ninjigwire kete gotire ona umwe Now
thĩinĩ wakwa. Shira wakwa ware motwe njoragwo ndatwĩrĩirwo hatarĩ na tha igaire muoyo wakwa rĩa gũtũra erigithanĩtio na gĩkuũ ũkerigwo nĩ irigi rĩa tha kĩgarũranio kiuga tiguo harĩa nyanĩkĩirwo atĩ niende mwenya ũgarũrĩire Golgotha. Hakĩrĩ ũguo nyũmbĩra Udafifu kayenjera inogetina gia
manyamanyarire mundu wagirire tondu we nducenjagia Hallelujah, Hosanna. Go, go. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩ ondehaga mateta na mabata makwange iturura amundu no gagione niona ingi gwĩtano rimu nĩ ũyuago kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya Geita maithori ndafutuwira ndimo nyinyi wanakeine ngirora mbere ngiona nduma no githigai kuri urioe rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe
anyururagio nake akarĩra maithori maingĩ no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa rũciũ rwaku nĩ wegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũri reke ngwĩre tigo rũciũ ũgakorwo Yusufu aikirio irima-inĩ nĩ ariũ a ithe mamũrage na makĩmwendia atuĩke ngombo no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa rũciũ rwaku nĩ wegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya Magitaria kirira Jesu aonokio oherwo mehia nĩ mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku nĩ wegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũri Rũciũ rwitũ rwarĩ rwega tondũ Ngai atũũraga muoyo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩre hinya kawe ũri reke ngwĩre tigo rũciũ ũgakorwo rũciũ ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũũra ngwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũigana wa ngatho irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria na rĩkorwo ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya
Ngai wakwa kwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Wakutu ojamithetie ni joe no kiambiriria Ngai ndurikitie nanie kiria oete no kionereria kiria Ngai ugikananie na ireko iria onjereire ngweterera ndina ngatho ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingikuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa kwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Ingimenya rwimbo ruria wendete ni rwingikuinira ingimenya ritwa riria wendete ingitura gwitaga we watuire itua ria kungenio githakariria muturire Ngai wakwa kwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu. Kinya
nikio tutingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme ndakuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Mũrata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũrata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Wĩra tũire kĩgongona-inĩ oyaga Ngai anine kĩrĩa kĩnyumaga thayũ ndamũragia baba-inĩ nginya rĩ gũtũra ndĩthikĩire nĩ mathĩna ngaruta magongona nyonekana Ngai no aringwo nĩ theke kaũndũ anjĩrire ndingĩkũrwo nĩ mbeca jeterere nyonie hinya wa tha ciake
mwikire akaneo kihoto giuturo wake murumo wa wega ugakigwika Mephibosethu ni muira wa uhoroyo gutire mundu kaya tangiteithia caine ciaku niho nie kugitura ciragia nduhoro wohotani waku Maisaine maitwagarore maundo kira thimo gitoke akuhe otamuro moine na gitio kagicoke githie gia gutora tutigitura toragira ria ngirwe kwa mutumia uria gatane gukonyuo cai nocio igire witu gutigitonya ngari mami witu era tuno ndeinu kana yakwa noibucia yaritho nyumbeno atagana yako Yariga kiamona ithuĩ tũthambagia na ragi kĩrathimo gitũke hakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtĩo kagĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũra tũragĩra arĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa gatane gũkũnyuo cai mundu wetereire mugeni onaga thabuni ugethamba wega ugathera tonginyagia wikarage ohana ta thina waku ihinda o riothe Ngai no aure undi gwaku kĩrathimo gĩtũke hakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtĩo kagĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũra tũragĩra arĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa gatane gũkũnyuo cai o maitho marĩa mareraga maithori makĩa nomo makarĩra maithori nĩ ũndũ wa gĩkeno kwĩyũmĩrĩria itũkiria kumĩra kĩrĩti tuma yerirwe tumanaga hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩa kĩrathimo gĩtũke hakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtĩo
gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra arĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thata nĩ gũkũnyuo cai. Matũgotithĩtie marĩtwa makenyũrũri o marĩa makirie kũringana na onja witũ matienda gwĩtanio na ithuĩ tũtitamahoe mere ithe na witũ nĩ ũratuĩka ũira witũ kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra arĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thata nĩ gũkũnyuo cai. Kĩrathimo gitũ kĩhakuhĩ o ta mũromo-inĩ na gĩtioka gĩcoke gĩthiĩ nĩ gĩa gũtũra tũtingĩtũratũragĩra arĩa ngĩrũĩ kwa mũtumia ũrĩa thata nĩ gũkũnyuo cai. Hallelujah, Hosanna. Go, go, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah,
Tekera turekia vega mirireria maito etekera kumahikia twakuhoya Ngai otuhe oguira mweru Shana shaku hemaria tokwe hokeire na todo we mwe hokeku nyo kumahikia mahidaine maku nyaho toda kareria maodo sogo daida Ngai dokana reke tugashonoka kikiria onire yatomire adumetekereke yotari wetekereka igororera kohikokera tukewa gwetekereka othamake kuria watuire gobo Kwana Zigari kamorako Waliogo tohikorera Wakai nyoyo Ngai Wewa chinde naidwe Ngai Igororera ikoka Twewa watera Yatode hiro toga kina Kera toga kina Vida
macampioni arĩa moĩ thĩna waku ũkoria Ngai nĩ meia maũrĩhaga na rĩu ũtumĩte tũnua twa thũ ciakwa ũkandĩha kũrĩa ndanonera ruo itua rĩa gũkwĩhoka ndingĩrira rĩũkaga kũrĩa rĩothe magwetagĩrĩra nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie ona ningĩ kanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩa ũkene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu nĩmenyete Jehova ndũakagwo ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie nũngĩkiria kayũka mũndũ mũkenu thutha wa kuona marĩa Ngai amwĩkĩire akaneo kĩhoto gĩũtũũro wake mũrurumo wa wega ũgakĩiguĩka Mefiboshethu nĩ mũira wa ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩteithia nja-inĩ ciaku nĩho niĩ ngũgĩtũũra njĩrage andũ ũhoro wa ũhotani Jehova nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie kanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa ona kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩa ũkene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu nĩtũwĩnyũrũna Ngai nĩaikarire cioneki ciaku ũkona ta ciĩ werũ